Asante sana. Maliza hiyo ya mwisho. Hiyo. Nejaga. Asante sana. Mnaweza keti. Thank you so much. Haya, asante sana. Wakati huu ningetaka kumwalika one of our greatest musicians here. We have Isaiah Dongo. Isaiah Dongo, wherever you are, please just get up and come give us a bit of entertainment, please. We are ready for that. I'm sure you have more artists here. Samirongo, asante sana. May God bless you for gracing this occasion. Na wekanyire. Ndio ndio mimi kualia githungu. Isaiah Dongo, karibu sana. Tuende nake atoine kwanza tupigie muziki kimbao. Tuhote kugosha. Karibu sana brother. Asante, asante. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Nijitagwo Isaiah Dongo. Mimi muziki yangu nafanya kwa Kikuyu. Naitwa Isaiah Dongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninyinaga gwenda tuthiage nawe. Ando makionne thina. Thank you. Twacoke twari na my brother Boroge. Twaiga wona wa mona mere maturauraga magatuthia makarigoto. Ini undu wa thina uria twinaguo wona wa mona ikuria ciarito matakinyire indo iria ndoito matare magia wona wa mona mere. Thank you DJ. Aya, hura karoga kuongwe. Nikuri maundu maigederirageria thino, nikuri indo nyingi thaka ikenagia maitho makwa, no ne hari undu mwe tuoyaga Ngai na ruo, ndakanareke thikia ciari akwa itamataithĩtie, ndukanareke Ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ, ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda, ndukanareke Ngai ngamahumbĩra na tĩri, itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao. Wĩna woimire kũ ũyũ ũtũmaga nyone maitũ, agĩbatara ũndũ na ndingĩhota kũmũteithia, njiguaga ruo o nginya ngeagĩra kĩene, no ngeyũmĩrĩria njetereire mũthenya wakwa, ndukanareke Ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ, ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda, ndukanareke Ngai ngamahumbĩra na tĩri, itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao. Aya, tuona makofi kidogo. Simbu wa US, ũrĩa Los Angeles, tũrore aciari na mũrata wakwa Mũkristo arĩ o mzee wa nyama wega umaga na mũciĩ. Nĩnjũĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩũgakiria rũcitũ, gwitũ no gũkagĩa kĩhingo kũheo gĩtĩo, arĩa manahũthia maitũ nĩ tondũ wa mathĩna, nĩũkamũteithĩria maciaro-inĩ ma nda yake, ndũkanareke Ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ, ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda, ndũkanareke Ngai ngamahumbĩra na tĩri, itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao. Kiugo gĩtwĩraga atĩ thoguo na nyũkwa nĩguo ndũgakue na ihenya, ningĩ nĩguo wonage wega, mwana mũrathime nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwega ngĩaga, githĩ gũtierirwo atĩ wega umaga na mũciĩ, ndũkanareke Ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ, ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda, ndũkanareke Ngai ngamahumbĩra na tĩri, itamekĩire cukuru
cukuru agikera cukuru ya igwo no nginya tuthie na wethi kwemwe ngoniore andu aithagia ndege na ngũcehacerie mabũrũri-inĩ kwenda tũthiaga nawe akure nawe nĩo ngwenda andũ makĩone thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo andũ makĩone thĩna ngai twĩ nawe nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ndĩriragĩria thĩ ĩno nĩ kũrĩ indo nyingĩ thaka ikenagia maitho makwa no nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu woyaga ngai na ruo ndakanareke thiki aciari akwa itamateithĩtie ndũkanareke ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda ndũkanareke ngai ngamahumbĩra na tĩri itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao wĩna waimire kũ ũyũ ũtũmaga nyone maitũ agĩbatara ũndũ na ndingĩhota kũmũteithia njiguaga ruo o nginya ngeagĩra kĩene no ngeyũmĩrĩria njetereire mũthenya wakwa ndũkanareke ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda ndũkanareke ngai ngamahumbĩra na tĩri itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao Steve wa US ũrĩa Los Angeles rũrĩa aciari na mũrata wakwa mũkristoi arĩ o mzee wa nyama wega umaga na mũciĩ nĩnjũĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakiria thũ citũ gwitũ no gũkagĩa kĩhingo kũheo gĩtĩo arĩa manahũthia maitũ nĩ tondũ wa mathĩna nĩ ũkamũteithĩria maciaro-inĩ ma nda yake ndũkanareke ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda ndũkanareke ngai ngamahumbĩra na tĩri itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao kiugo gĩtwĩraga atĩ thoguo na nyũkwa nĩguo ndũgakue na ihenya ningĩ nĩguo wonage wega mwana mũrathime nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwega ngĩaga githĩ gũtierirwo atĩ wega umaga na mũciĩ ndũkanareke ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda ndũkanareke ngai ngamahumbĩra na tĩri itũra-inĩ rĩmwe ndemwe kwarĩ mũthuri warĩ Bayoti nĩ arĩ na kamwana kamwe tu kanini tondũ karĩ o cukuru agĩkera cukuru ya igwo no nginya tũthiĩ na wethi kwemwe ngoniore andũ aithagia ndege na ngũcehacerie mabũrũri-inĩ kwenda tũthiaga nawe akure nawe nĩo ngwenda andũ makĩone thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo andũ makĩone thĩna ngai twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo mũthenya ũcio nĩ wakinyire mũthuri na kamwana magĩkũra rĩera-inĩ rĩera rĩgĩthũka na ndege ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ andũ makĩambĩrĩria kurabu makĩrutaga maburi marũge nake pairoti agianage nayo oi matigage kwe hamwe na mũriũ ngwenda tũthiaga nawe andũ makĩone thĩna Thank you so much. Thank you so much. Tumpigie makofi mazuri sana.
tumuhurero hiro wega etago Isaia Ndungu na Isaia Ngai niagwikite wega thutha uyu na Ngai akurathime muno. Karibuni sana, tuna ageni marathi na mbere kuingira. Karibu sana Wanja Asari. Wapi makofi ya Wanja Asari? Ni ngona muini ugitwendete witagwo Nyoka ya Njeri. Wapi makofi ya Nyoka ya Njeri? Nyoka ya Njeri nite indo ciathe ne ciathe na itikoimako. Wona gwarathimwo ta Madam Boss, ukoya ndege ugathie China, ukaria ranji no gacoka wati ndahitiria undathie capa China. Kana ate baba itu. Ni thank you. Wanja Asari na Nyoka ya Njeri moke na haha. Moke na haha niho hararirwo. Ha niho hararirwo. Ta nyoko ndarite onaki. Ha hena irio nyoko. No wega nyoko ri kiria nyendeire nyoko ni riri. Noi mugikoyo ri ni arutire thimo na ritwa riake. Mweri itaga ino. Karibu sana. Karibu sana Mweri. Karibu sana. Itaga nyoko na imagine yogeta rukana rutwa ciana cia nyoko ri tondu ni cigatua papa wao ri gaka ni kanyoko riu niko kanyoko tondu nene haru ni nyoko Patrick Kanyoko. Karibuni sana, nitumwendete muno. Riu tha ndenda gwita Madam Veronica wa kuma kwa Homelink Mabati nigetha atuthakire video ya Homelink Mabati. Madam Veronica, karibu sana nigetha ututhakire video ya Homelink Mabati nigetha tukorwo tukiona uria Homelink Mabati ikoretwo igika vile ambavyo Homelink Mabati imekuwa ikifanya kazi yao, kwa sababu ni kazi nzuri sana. Tupigie Madam Veronica makofi mazuri hata anavyoingia. Karibu sana Madam, utupeleke through kwa video ya Homelink Mabati. Karibu. Good afternoon. Good afternoon, everyone. My name is Veronica, sales representative at Homelink Mabati Factory. This is the short the history of Homelink Mabati. It is going to be playing in a few moments. I hope mutaelewa. By a lot of testimonies from the faces here. Like one of our great artists, Sami Irongo, has purchased from Homelink Mabati, ni customer huko, akona account huko. Na with that, I would like to introduce Patricia to come and do the product knowledge so that now we can understand why choose Homelink Mabati. Mabati si mabati, mabati ni Homelink. So the product knowledge atuambie tuko na mabati aina ngapi inapatikana pale Homelink. Then from there I'll tell you what to do next. Huyo ndiye anaitwa Patricia na mkimwangalia vizuri pia yeye anawakilisha moja ya mabati. Mtaniambia ni gani? Karibu sana. Haya. The technical team, as Patricia get to the podium, kindly let the video continue from where Madam ameachia. Two finishes, two different finishes. We have glossy finish and matte finish. Glossy finish is characterized by having a smooth texture. It is shiny and also reflective. Matte finish is rough. It is non-reflective and dull. So now from the coils, we profile them to different designs, different profiles. So at Homelink, we have 6 main profiles. Every company has different names. So for Homelink Mabati, the names that we have box profile. I'll briefly describe each profile. So box profile resembles a trapezoid or a trough. That's why we call them, like we have IT4 and IT5. So IT stands for industrial trough. So those 4 troughs. So it's IT4 or IT5. It depends with what the client needs. We also have corrugated profile. It is characterized by having a wavy pattern. Then we also have 4 different kinds of tiles here at Homelink. We have prime tile, Zen tile, V tile, and C tile.
The tiles offer the same quality, protection, and performance, but what sets them apart or what makes them different is the design. So the tiles give your home a classic, elegant look and is designed to mimic the beauty of traditional clay tiles while offering strength and durability. The mabati that we have comes in different colors. So we have dark colors such as charcoal gray, chocolate brown. We have vibrant colors such as safaricom green and different shades of red. So we have very many colors. It's up to you and what you would like for your roof. We also have accessories. We make ridges, valleys, badge board, and wall flashing. We also supply our clients with roofing nails, tapping screws, and rubber washers. So we stand by our quality, and that's why our mabati comes with a long-term warranty. You're getting great value for your money. Many of our clients tell us they are very happy they chose us because what they got was truly worth it. Now, when you're ready to buy, because I know you will buy soon, I know we have potential clients here and also possibly returning clients and our fundis. Make sure you come to HomeLink. You know, you have our number. It's 0794 800 000 and ask for Patricia. I'm just joking. We have very many representatives here. So just call us and we will deliver. We promise we deliver. Thank you. Haya, tupigie huyo mrembo makofi. They promise, they deliver. No work with no promise, Jack Dalboy. Nataka ndio mchungaji tumpatie na nafasi yake mzuri na ataletwa hapa na Sami Rongo. Before that, nimepatana na fundi mmoja hapa akaniambia yeye ni artist, ni mwimbi. Anaitwa SJ Tiger. Uko wapi? Tiger, uko wapi huyo kijana? SJ Tiger. Kuja. Huyo ni fundi na akaga na Mafatima HomeLink. Na sisi kama HomeLink tunajua kusupport talent na nakena wenda gukinya handu aine, lakini DJ akakuwa hana wimbo yake. So nataka ufanye kapera kwa haraka sana na Mungu atakubariki. Mimi naimba Mugithi, naitwa SJ Tiger na nego ina hanini. Ina rwaku. Ndirathie gukoma ngaigua riri torakana. Ngeyuria kariri nginya mbeca iroiga nyume. Thimo-inĩ aratorere ndigire ciana ugama gwituma ikeno itiendaga ithayo ndiramierera no kururire au no nyumire thi ndigakerurwo ndikuo kuga tedi kunywa gutingigiria thine nie nekono miero ya totire twaingicana njetawe SJ Tiger. Ai tobore wega no mabundi mwake no ngoja we Thank you so much. Asante sana. Thank you. Ni ruporo ndo wake re YouTube. Re tagatia. Kezia. SJ Tiger. Taga SJ Tiger kule YouTube. Inywe mwahura makofi mukerete tawe we. Hau hakunywa. Ginyoka kunywa. Tone huraidi. Thank you so much. Tuli yake nututhiite wega muno. Thank you so much Madam Boss. Tondu waginya gututhondekera ihinda riega uu. Na niguce ni mwirorera muona team njega muno iria irutaga kwa HomeLink mabati. Ni andu akeni, ni timu urumwe. Ono ngihura thimu wa mukagirwo na njira njega muno. Koguo HomeLink mabati gutiri kungi kuno gutungiona mabati mega na makuheaga warrant ya miaka 10. Na to uguo wega wa mabati ma HomeLink mabati ni mabati ati ona wagura uheagwo free delivery. Ni rute wira na HomeLink mabati. So ni njui wira ule marutaga ni wira mwega. Undira ndenda gwika ni to ni mwakenera mwanake ucio muno ndera twambe tuhakanie tukahakania miario na gukena na entertainment etiguo ndi mundu muthutira